Right, thank you so much. Good morning. Ciandĩte wega thaa 5:12. Thindona aranjĩra atĩ njugire nĩ tarĩki 19. Ndĩreciria nĩ kũhiũhia thikũ cia macerehe. Nĩ the 13th of August 2025. Either nĩ ngugĩte ũguo kana ngaigĩrĩrwo maũndũ nĩ merĩ. Tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ningĩ Chef Gathemba the Tea Master. Na niĩ njĩtagwo Stacy wa digital. Volume. Njĩtagwo Stacy wa digital. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ningĩ Chef Gathemba the Tea Master. Na niĩ Stacy wa digital. Gĩkeria ta kĩhumbĩrĩte na ndubi. Nĩona gakoti gaka gekĩrĩte ndaingĩra rĩ. Nĩ korugarĩ. Ĩĩ, nyonire tarĩ kana gatigĩtwo gũkũ. Ũrona mwĩragwo ikaragai na ũyũ. Irio ci hau. Thakagai. Nĩko karamũhe ũhoro ũcio. Arĩ racenjio. Amuona na kaskanda araiga, ah, twende, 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 twende. Wola, twende. Nĩkũgamba biũ gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Hi Mike. I'm very well, Gladys. How are you? Umepona homa? Ĩĩ, no nĩ rĩ twagiana nayo kiumia kĩgima ng'a. Ĩĩ. No rĩu ũmũthĩ nĩ wehumba ta Gideon Moi na Moi na Limuru. Gacweta, nĩ gacweta. Looking very good and sharp. Nĩ Ngai mwega. Akĩigua cai wa anko araiga atĩ nduthi citiĩkiumire kũrĩa na nĩ ndona SMS haha no nĩ ngũhũra thimũ. Ĩĩ. Ĩrauga usinitaje. Yes. I was one of the invited huko State House tuko kwa payroll in event ya prezo nĩguo tũkuona tũkuona kana nĩtũkũmũnyita na thimũ. Yes. No maũndũ anyway makĩrĩ maingĩ. What's new? What's new? Nĩ ndĩronete ka video keho. Okegemaina na ndeto icio. Haiya eh. He mũndũ ũraugaga atĩ nĩ akĩrĩ kuo. Aratwarana nĩ ũhoro ũcio chai ũcio. O chai ũcio. No nĩ chai. Koguo ti chai wa ndwĩkĩrĩtwo gwetherera. ndwĩkĩrĩtwo mwathe gwetherera. Ĩĩ, Ehe. ĩĩ, Ĩĩ. Agakiuga atĩ gũcoka makerwo maume mwena wa nja magakĩrwo magĩthiĩ atĩ kwendaga kĩ Wauma Ũinũke wauma- biũ. wauma ũgacemania na ndotono. Ĩĩ, na ĩyo nĩ video na ĩcĩĩtwo mũno ũmũthĩ nĩ Oh. andũ aingĩ. Ĩragĩthiĩ na mbere. Haiya. Na agakĩonanio nginya mbica yake e kũrĩa na rĩu akĩaria na gũkũ. Ena nduthi ya It's very boxer. serious. Ndakĩmenya ũhoro ũcio ũhana atĩa. Reke No nĩ tũhũre thimũ ĩ ndaigua haha. auga he mũndũ ũkũhũrĩra thimũ. Mũndũ wandĩka message. Yes. Tũkĩigue rĩu nao andũ no no nao andũ aitũ nao marakĩregete gũkĩnengererwo cabi thĩinĩ nĩkĩ o nao. Niĩ ndigĩtĩkĩra kuma irima itarĩ na kĩrĩa njĩtĩirwo. Wĩtĩtwo nĩ ũkwĩnyihia ũkerwo ihũria haha rĩtwa kũrĩa wĩikaraga cokia cabi eterera nduthi nja. No no na rĩu acio nĩo maragĩcambia rĩtwa rĩa Ikuru na Ikuru ndĩrĩakorwo na CV ĩyo. Ĩĩ. Eh? Eh? Tũigue nĩ payroll yao. Yahota gũkorwo ti ya nyũmba ya ĩkorwo nĩ ya Ndakĩoya ngena nĩ kũhiana atĩa? Hello, kwega. Ndũkĩananĩrĩre nĩkĩ kũhiana atĩa? Nĩ kwega tuti kaũru. Ah, Ngai nĩ akũmenyereire. O wega. Ndona watũma message Aha. wauga tũtigakũgwete Nĩguo. gũkũ gwa 20014. O ngũtũmĩte hingo ya baratha. Oh, haiya nĩ hĩndĩ ya kĩingĩra. Nĩ Gatonyo kugĩte andũ arĩa marĩ kuo na mũndũ ndaumire na nduthi akiuge atũme ndũmĩrĩri. Haiya, Gatonya nĩ agũciarĩtio na ndiũĩ i. Nĩ kwarĩtio baratha. Hai Gatonya nake anga gũtirĩ ũndũ atamenyaga nĩ cai, onake no ta cai wa baratha. Nyuma toro ma. Ndirĩ na mũirĩtu wa wĩra. Rĩu rĩu rĩ, ũrĩ o gũkũ tũtigũkĩenda kuga kũrĩa ũkĩrĩ, no ũkĩrĩ Nairobi. Ndĩ Nairobi ĩno. Oh. Ah, nĩ ndakena nyũmba itũ nayo na inyuĩ na nĩguo mũrĩ ogĩ nĩ mũthire ona inyuĩ mwahũrwo wash. Rĩu we nĩ wathiĩte kuo kĩa biũ? Gĩa biũ. Kĩa biũ? Gĩa biũ na tũkĩinĩrwo na DJ agĩkĩra rwĩmbo one time. Akĩrwo atige ũngui. Ah, we wĩna cai. Mũnene akĩingĩra. Na ũmenye namba ĩno nĩ yakwa personal ndũkamĩheane nĩgetha mangĩkĩngĩra nĩ ngũkiuga ũrĩa niĩ ngĩhũrĩire. Ti wa maheni, rĩu ithuĩ tũtikĩhenanagia. Rĩu nĩ Saturday, nũ wamwĩtĩte inyuĩ? Ah, gwakĩrĩ na gũtiakĩrĩ na team leaders arĩa makĩhetwo wĩra nĩ MPs a gũkũ Nairobi. Oh, rĩu we wĩ Okay, sir. Yes, AMG Realtors nä makåreheire na Nyuki Horizon. Ĩno nĩ project prime mũno, ndagĩka 25 tu kuma na Nyuki town, na ĩng'ethanĩre na Olpajeta Conservancy. Thogora nĩ mũhũre ithanwa kuma 349,000 nginya 314,000, ũguo ũrahonokia ngiri 35, na ofa ĩno nĩ ya ihinda inini. Thogora ũyũ ũrarũgamĩrĩra title transfer na marĩhi mangĩ, nayo title yaku ĩkauma na thikũ 60. Wĩhĩke tondũ ofa ĩno ĩgathira 15th of August. Ũhoro makĩria, andĩka kiugo na Nyuki ũtũme kũrĩ 40299. Kiugo na Nyuki ũtũme kũrĩ 40299. Very good. Atiriri brother, Yes. Atä ndåkamake, twä na kä rendo ti gå kå gwa Kameme, tå tirä tå rahå ta å guo, no ti kwega. Atä rä u må mbunge wa kwanyu we ndahucicirwo tondå ti wa mwena wa thirikari? Eh. Tondå nä å rä kå? Huko ni Starehe. O nä starehe, starehe nä kwao o wa å rä a? Mwago. Mwago, mwanake å retwo Mwago, o nä kwa mheshimiwa Mwago. Eh. O rä u inyuä mwethirwo nå? Ni agent. Ti mũndũ ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire thirikari ũguo. O MCA kana women rep kana governor? Aca, no mũndũ. O andå kä å mbe magethwo? Eh, andũ arĩa magĩkoragwo marĩ ng'ũ. O arä a ng'å. Eh. Ithuĩ na ithuĩ twĩ ng'ũ mwena-inĩ wa Wanjikũ, koguo mũndũ aikare ng'ũ kũrĩa arĩ. Rĩu we rĩtwa rĩaku ũgĩthiĩ kũrĩa ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩ o mtatu. O mtai. Thaa ici ndĩ na wĩra. Rĩu mũgĩthiĩ kũrĩa? Eh, tũgĩgĩthiĩ. Ũgũkinya thaa cigana? Ilikuwa mapema, tulikuwa tumefika around seven, 5 tulikuwa tumeanza kuingia. 5 in the morning? Yeah. Kaĩ mũtarĩ handabu ona mũnene nĩ agĩũkĩrĩte, inyuĩ nĩ mũra stress mũnene iye. Ilikuwa mapema ndio best. Mapema ndio best. 5 nĩ mwanjĩti kũingĩra? Eh, lazima tushikilia mkubwa. Aha. Mũnyitĩrĩre mũnene. Lazima. Ona ithuĩ tũramũnyitĩrĩra mũno twĩ gũkũ Kameme-inĩ. Rĩu mũgĩkinya mũgĩkĩingĩra nĩ mũkĩinĩrwo? Yeah, kina Baha. Haya. Eh. Yeah, na basi si mkubwa akakuja kuongea na tũgĩkĩonio mĩrigo. DJ nake atĩ akĩamba agĩka atĩ akĩhũra rwĩmbo rwa Anthem kagũrũkaga cio kwenda kũnyitwo. Ta imagine. Cio kwenda kũnyitwo. Cio kwenda kũnyitwo, acoke atwarwo igoti-inĩ akĩrwo tige wana. Eh, tige aherie kĩrĩa kĩu hau. Wana harĩa. Ĩ nĩguo kiuga Ruto must go. Ai, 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 ai. Rĩu nĩ mũgũcoka mũheo irio? Eh, irio nĩ twarĩire. Ĩ mũkũrĩa kĩ? Eh, mũcere ũcio ndwarĩ mũhĩu we. Kai. Rĩrĩa ndĩrĩgĩte kũu ndarĩte mũkimo ĩrĩa ya Wangĩna. Kaba we. Ikai mbici ũcio atarĩ mũtwe mũgai nĩwe twarugagĩrwo nĩ Wanda Joy, koguo ndwahĩte? Ndwahĩire. Na tũgĩkĩheo macoda. E soda he mũcere wĩna nyama kana no tũminji? Wĩnacio. O wĩna nyama, that's fine. No nyama nĩ njega. No soda nĩ wagĩcokire ũkĩona video nĩ ciatigirwo kũu. Nĩkĩ? Andũ matiakiuga, andũ nĩ maugaga matikũgĩrĩte soda. O maheo kĩrĩa magĩrire o. Marenda indo iria makũgĩrĩte. Rĩu inyuĩ mwerĩirwo kwĩna nduthi na kĩ kĩngĩ? Kwarĩ nduthi, kwarĩ matangi, indo cia car wash. Indo ciarĩ nyingĩ. Na rĩu indo icio ciagĩcokire igĩthiĩ atĩa? Rĩu we wacokire kumĩra atĩa kana gwathire atĩa? Okĩtwarirwo ikũneo group leaders. O aya makũmwĩtĩte? Yeah. Ehe, koguo mũgĩhũrwo nacio mbica? Andũ matiakĩ mbica no nginya. Na tũgĩkĩrwo nĩ igũkĩneanwo, tũtigũkĩreherwo matũra. Ĩĩ. Yeah, no. Oyo. Oyo. Oh, bravo, Santarabo. Ehe. We nĩ wathurĩte yaku wonete mũthemba ũrĩkũ, boxer kana ĩno ĩngĩ? Aca, niĩ ndendaga washing machine. Oh, wĩige ndũbi. Njige kandobi gakwa. Oh, yeah, I mean, kĩrĩa dry clean, getagwo dry cleaner. Yeah. We rĩu no kĩrĩa no bathi ũngĩ akĩgũrire. Rĩu ũrĩa ũramĩona nĩ wandĩkĩtwo rĩtwa. Kĩama harũrũka. No no nĩ kũrĩ andũ amwe, okay, no tuge kũrĩ andũ amwe maneirwo kĩrĩa ciao. Indo ciao. Kũrĩ andũ mahetwo. Mahetwo atĩa? Makaheana kanyamũ kana nĩ kabira fulani? Ah, hau hau ha kabira rĩ. Tondũ nĩ andũ arĩa njũĩ mena maheirwo nduthi. Okay, nduthi nĩ Sunday rĩ. Andũ nĩ mathire na makĩneo amwe. That's nice. Few were given. Eh, few, few. Yeah, let's give credit where it is. Yes, please, yes, yes, yes. Andũ nĩ maheirwo nduthi amwe. Tondũ niĩ nĩ njũĩ erĩ menacio gũkũ, wenye, ma group leaders. O group leader makĩhe. Eh, acio menacio. Arĩa mamũtwarĩte andũ matingĩgĩthiĩ atĩ mamũtware ihĩta maumĩra na mahĩndĩ. No rĩu ithuĩ rĩ, tũmĩte ona ihoya tũgĩetereire kĩonekana nĩ tũgũkinyĩrwo. Reke twambe tũnyite wega. Group leader rĩ, niĩ rĩ, nĩ ngatwara Stacy Mũrima Fest. Bas. Rĩu niĩ no nginya nyambe ndahe harĩa ũrĩa ngakinya kũu na kũrĩa tũgacũnga. Stacy nĩ kokoroiga. No rĩu nĩ Stacy nĩ ndakaburũkĩra wĩra. We no nginya ũneo tondũ wa rĩrĩ. No nginya ũcabice randa gũkũ mtaa. Ũgacibica randa ya. Andũ matigakiugage nĩ kakara. Ĩyo, ya, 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 ya. Ĩyo, na Stacy kangĩtĩra niĩ ngoiga aca Stacy nĩ gũcambia niĩ ndĩragĩũkire. Asa, no surely kuna watu wako nazo. Sasa hao ni ma group leaders. Ma big boys makĩrĩ nacio. Ma big boys. Iyo inaitwa big boys by the way. Big boys. Sasa ma mangea, mangea sasa hamjafikiwa. Rĩu Aihũria ndua. Bũrũri wa ngĩa rĩ. No ng'aragu. Aiguire na mũcere. Ehe, mawe nĩ ngũgwĩtĩria washing machine. Augire mũcere, ĩra Don meke kaũndũ ma. Ehe, Don no nginya. Don ĩno no nginya, Don onakorwo no ĩmwe tũgũkiuma nayo. Niĩ nĩ nengera na ndũkanjĩre nĩ yaũ, niĩ ndingĩendia. At least tafadhali, tondũ rĩu gũkũ mtaa rĩ. Ona nĩo maragũithia mũnene, reke twarie ma. Gũkũ mtaa ũraigua andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, kwanja mbeũ njĩthĩ arĩa twarĩ nao. Mwarĩ na, we wĩna mĩaka igana switi? I'm just 27. 27 ndũrĩ mũnini mũno. Ndirĩ mũnini mũno. No ũkĩrĩ o mbeũ njĩthĩ, right? Rĩu ũkaigua jeshi ĩkĩũrania atĩrĩrĩ. Jeshi ĩroiga atĩa? If it is the selected few rĩ. Gũtirĩ handũ tũrateithĩrĩria mũnene kũmũ market. Ona nĩ kũmũhũrithia tũramũhũrithia. Tondũ wathiĩ handũ, we nĩ wonire, aca niĩ ndirĩ ndĩrakinyĩrwo. Community kuoerera atĩa yarĩ kakara ya mũnene, no mũnene akĩaria rĩ. Nĩ aheanire na tũgĩciona. Na tũgĩciona. Hey, truth be told, nĩ twacionire. Yeah, so let these group leaders give us our things. The big Na boys. The big boys marekererie indo. Koguo hatirĩ handũ gavana arahutania na indo icio, nĩ ndamuonire No, kũu. no, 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 no. Hatirĩ handũ women rep arahutania na indo icio, nĩ ndamuonire. Makĩrĩ kuo andũ ĩyo, ta ũrĩa ona kũu matũra-inĩ maragĩthiĩ, toguo gũkũ makĩrĩ, to nginya makĩnyitĩrĩre matũra. Koguo rĩ, macini nĩ mwerirwo na koguo arĩa ona mamũkĩrĩte nĩ the big boys, nĩo mararũnda mũnene. Yeah, acio nĩo mararũnda mũnene, nĩ marekererie indo. Na rĩu rĩ, tũtingiuga atĩ gwathwo marathwo, tũtingiuga atĩ nĩ kwĩrwo marerwo. For now tũtingĩ blame mũnene nginya tũnyite ndeto ĩyo wega. Yeah, tũtingĩmũ blame. Wewe, tũtingĩenda kwaria ndeto itarĩ ho, tondũ inyuĩ nĩ mwerĩirwo na big boys amwe menacio, no inyuĩ mũtirĩ mũrakinyĩrwo kana maroire Yeah. marendia. Kũrĩ andũ mena, niĩ ndĩna erĩ njũĩ mena nduthi, o mũndũ nduthi nduthi. Haya, na mwarĩ ta andũ aigana wamenyaga kuma constituency yaku ya Starehe? Okay, niĩ ndingiuga gwitũ, ingiuga kũrĩa nyumĩte. Kũrĩa umĩte, right, eh. We were like, we were around 28 there. 28 there? Yeah, yeah. Ba sasa ni wawili tu wako nayo. Erĩ nĩo ndĩrona mena nduthi. Ma big boys. Mabuba mekũ indo cia car wash tũtikĩonete. Nĩ gatonye na wa gatoto. Mĩkora ĩno ĩngĩ yothe nĩ pigward. Mbarĩ ya ngĩarĩ. Umire randa. Twaumire ona mũcere. Ũtarĩ mũhĩu ũkaimbĩre nda. Nĩma nĩ mwaheagwo mbeca? Ah, mbarĩ yange andũ ndĩngĩkĩaga bĩa. Oh, nĩ mwaheirwo? Bĩa ndĩngĩaga. Mwaheirwo cigana? Eh, ke tũmerie mata. Aca njĩra switi we nawe nĩkĩ switi? Niĩ ndĩragĩgwĩtĩri macani macini na ndirakĩmaka na ndiragĩkũgweta na nĩ ningũkwĩra rĩrĩa ũkũmĩgĩra tondũ ndĩkĩrĩ na namba yaku. Macini no nginya tũnengerwo. Ke tũmerie mata hau hau ha bĩa rĩ. Mwahetwo- Thiaga okay bĩa rĩ. Bĩa ĩthiaga ona ũrĩa onawe ũkĩrĩ na caiki na ũrĩa ũkĩhotaga kũmobilize. Ĩ tondũ rĩu we waheirwo cigana? Rĩu niĩ tũtingĩkĩiganana na mbarĩ ya ngĩa. Ĩ, o we nĩ warĩ iga igũrũ kidogo i. Ĩĩ nĩ ndakĩhotete gũkĩmobilize andũ aigana ũna. O we wethete andũ igana gũtwara? Eh, ndiagĩte andũ 15 ũguo. Ngai, eh, we wĩ mũru. Eh, we ũkĩrĩ andũ arĩa makĩrĩa ma oh, walano, walano. Onawe ũkĩrĩ big fish. We wĩ big fish. Matingĩthambia big fish. Haiya 15 nĩ wageretie. Ĩĩ. Rĩu ũkĩheo cigana? Rĩu Nĩgetha ũrĩhĩre mĩkora ĩno ĩngĩ ũratwara. Eh, mũthani mũthani kĩgago. Aheirwo 10,000 20,000 tiga kũmaka nĩkĩ? Tũgũtũra thĩ ĩno ithuĩ. Karĩ o kabahasha kega we. Oo, kangĩgũra macini. Ĩ ndũgagĩkorwo wakĩaga macini ũkorwo nĩ warĩ na 100,000. Ĩ gatingĩkinyia. Eh, ciarĩ cigana? Ndiagĩte 10 we. 10 andũ 15. No mũndũ manana. Kũu gũtirĩ matatũ. Kana no wamakaucire. 10 andũ 15 na nĩ njũĩ nawe no wamathambirie waheire igana. Wamwega ũcinwo ũcirwo ta wamwega. For now hatirĩ handũ tũramba kũhutia mũnene tũtambĩte kũmenya andũ acio maregire na macini yaku nĩ arĩkũ. Aca ndũngĩthambia kamjeshi yaku. Ĩ ndũngĩthambia jeshi eh. Tondũ nona matinauma na kĩndũ. Oh, no wamacũnire o mũndũ gĩkĩngĩ gĩkĩngĩ manana manana. Rĩu ndũngĩmathambia. Oh, na rĩu rĩ mwathiĩte na mwambatĩte atĩa kũrĩa na nduthi? Aca. Kwarĩ na transport? Kwarĩ na transport. Oh, he mbathi cia mũrogotaga? Ĩĩ. O mũndũ 666 nĩ njega matandatũ ona no kĩ mũthenya na mũgũtinda kũrĩa mũkĩrĩa mũkiugagĩrĩria na ithuĩ tũtietirwo na nĩguo twĩna ng'aragu gĩthogoro. Tũkiuga tũtiĩkiuga no tutam. Na rĩu mũroiga atĩa mauma tutam? No nĩ ndĩ wa tutam. Twetereire macini ciũke tuge tutam. Ya, ĩciaga gũka. One time. We na andũ aku 15 mũraiga atĩa for now? One time kĩ mohe mohe. No menya rĩu acio ndingĩmeteria. Acio angĩ rĩu merĩirwo kĩ acio 15. We nowe ngwĩtĩria macini tondũ ndoni no ingĩhota kũng'eng'ana nake. Mũrigo ndirahota kũmũnyita na thimũ for now. Ithuĩ twahoete ngurubu ĩmwe tũheo car wash, macini ya car wash. Mũrĩ andũ igana? Andũ 10. Andũ 10 here, car wash machine. Na arabu rĩu nĩwakĩigua ndakĩrĩ o handũ ndakĩmobilize, niĩ nĩ niĩ ndendaga machine. Nawe wendaga washing machine. Nĩ muonete kĩwanja gĩa gwĩkĩra macini ĩno? Ya, twĩnakĩo. Oh, that's good. Aya, na rĩu ta mũthenya car wash ĩtigagita ta mbeca cigana ũkĩigua ũkĩhũra skundi ta kũu kambĩ? Okay, namenya rĩu gũkũ twĩ hakuhĩ na makambuni. Oh, okay, okay. So nĩ mũgũthũkũma wega tondũ a hĩndĩ nona nĩ inyuĩ mũrakĩmathambĩria ngari ciao na cia kambuni. Oye, na rĩu rĩ, koguo washing machine ĩyo nĩ ĩngĩamũteithia i? Mũno mũno mũno. Yumaga ta mbeca cigana? Ndiũrĩtie, no njũririe. Na mũtirĩ mũramĩona? Tũtimĩonete. Rĩu mwanyitanĩte andũ 10 mũheo washing machine. Ĩ. Aya angĩ 5 wamobilizĩte. Acio marĩ a kũihũria jeshi. O nĩ kũi-, oye, moime ũguo matiendaga ũndũ o. Ehe, ndwamenya rĩu no nginya mũkĩihũrie ka list. Ĩ, list ma. Rĩu ũrona tũkaumĩrĩra kũ anyway, Ngai. Koguo rĩ, aya, ngwĩtĩri ka washing machine ĩyo yaku na washing machine. Igũkorwo Nĩ makũnengera iteithĩtie kana mũno. makuga ndiranyita wega. Ĩ? Igũkorwo iteithĩtie mũno. For sure, for sure. For sure. Oye. Rero car wash machine is from about 50,000. 50, Tũngĩteithĩka 60, 70. mũno. Tondũ gũkũ ũguo rĩ, mawĩra nĩ onakorwo nĩ gũkũ kambuni no amenya nĩ ciathũkire mũno. Atiriri, ni ndiranyita Joyce araiga maugite car wash machine na washing machine ya nguo, cloth washing machine. Yes. Car wash machine munyitane andu 10 na mwethe kiwanja gia guthambia. Ona kĩwanja kĩho. Haya, nawe nĩ wendete ka, dry cleaner machine, washing cloth, washing machine wige dry cleaner. Oi sweet ma, rĩu ũracokire kũu kũragwo gũthagũthwo mũjengo, ndĩraigua mũjengo. Ĩ, ndĩ mjengo-inĩ thaa ici, o haha hakuhĩ na affordable houses. Affordable. Ndĩmakĩre nyũmba na mangũthe gĩthingo kĩa macini. Nĩ nyũmba ũraciaka? Kaĩ wakĩanĩrĩra. Icoke bote tu iheanwo. O koguo gwethetwo inyuĩ mũrutaga wĩra wa affordable. Kengũthe mahiga. Oi mwana, na mũrĩhagwo atĩa kĩ mũthenya kũu, by the way? Ah. Okay, mũndũ wa moko nĩ arĩhagwo wega, nĩ ũkũrĩhwo ngiri, ndũĩ gũthiaga na saiti saiti nĩ itiringanĩte mbeca. Ũkarĩhwo mbeca cigana? Nĩ ũkũrĩhwo nginya 800. Ah, that's good, that's very good. No nĩ igĩceraceragĩrwo. Oh, cikinyaga rĩ? Mũrĩhagwo kĩ mũthenya kake kĩ mweri? Okay, nĩ kũrĩ andũ a kĩmũthenya na nĩ kũrĩ andũ a kĩmweri. No na ciacererwo nĩ mũrĩhagwo? Ya, nĩ tũrĩhagwo. That's okay, no, until there that's fine. Yeah. Ĩ, thakame thakame ya gũkua mahiga kũu reke ĩkarĩhwo, ona ciacererwo nĩ irarĩhwo. Ona gũkũ gwitũ nĩ tũceragĩrwo mũno na nĩ tũkarĩhwo kũgamba. Nĩ irarĩhwo. Ah, fantastic, na itirarengwo? Aca. Ah, that's fine. No, that we agree. Rĩu harĩa ndona twatigĩtwo rĩu nĩ kakara ĩno ya arĩa matũringĩte macini ĩno na car wash machine. Ĩ, na tũtigũtetia mũnene, tũgũtetia acio ma Big boys. Ĩ, acio magĩkoragwo hau thutha wake. Hatirĩ handũ tũngĩtetia mũnene akĩtiga harĩa ũcio nĩ mũthamaki, gũtirĩ handũ atangĩgĩũka akĩmũrehagĩra macini kũrĩa mũrĩ. Ĩ, tiguo? Nĩ irutwo nĩ arĩa manengerirwo aya big boys. Makĩneane wĩra. Niĩ nĩ ndakwenda mũno tondũ ũrathiĩ karaini karĩa kagĩrĩire. Tondũ tũtirenda kũheo atĩ mũndũ oke atũhe 500, aca, twenda kwĩrutĩra wĩra. Mũtirenda 500. Rĩu tũngĩneo macini ĩyo rĩ, those 10, the 10 of those young men Ahota me kuwa wĩra. Magondi. Me wĩra. Nĩona matikũiyĩra andũ na gũkũ ũguo. So it's a good program and no rĩu harĩa ĩrathiĩra rĩ, nĩ ũkora kidogo kidogo. Yeah. Rĩu rĩ, kĩambe ũgĩcoka wĩra-inĩ ũringaringe nĩgetha ndũgagĩcerithĩrie mũno hau. Atirĩ na thĩna, no kĩgũrĩre jeshi ranji gũkũ. Mwĩre igana hau njikie kanyamũ, niĩ nĩ ngũikia oro rĩu tondũ rĩrĩ no menya ndĩ ndĩrona tũmathĩna, ndĩ na tũmarima ndĩ natuo, no nĩ ndĩraikara andũ a wendi mega makanjikĩria kĩndũ. Nĩ tũĩ nĩguo gũikarĩte gũtihana wega. Aya, nyitĩrĩra o hau ngũrore haha. Rĩu mũrĩ igana nawe ũndũ ũmanengere tondũ onawe ndirakũhetũkia mũno, no igua he andũ ũrauga nĩ akũihũria ndua. Aca, ndingĩmagũtha, ndiakwa ndiamagũthire. Alright. Rĩu mũrĩ igana hau marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ, niĩ ndĩ wa rũthiomi rũrũ, ndũkanjĩre ndĩ mũkenya niĩ. Na ndereke ngũhingũrĩre ũigue nĩwe twĩkĩraga haha. Haiya, thank you. Wow. Thank you. Tũgũthikagĩrĩria tũgĩakaga na cai wa gathemba. Ah, fantastic. Rĩu mũjeshi makwa hau nĩ ta igana ũguo nĩgetha abange wĩra very fast. Harĩa tũrĩ thaa ici tũrĩ 7. Mũrĩ 7? Ĩ, saiti haha, saiti itũ. Ndũĩ andũ maheagwo kona yao, kona yao. So rĩu tondũ CEO wa Finsco Africa nĩ anjikia kĩndũ rĩ. Ũkĩreke ngũikie kanyamũ. Niĩ nĩ ũndũ wa gũkũhura tũronda tũu. Nĩ thengio. Na mũgĩcere na gũkũ mũtũrehere Spencer. Nĩ tũgũka rĩu ũgũtwĩra off air nĩgetha ndũkauge kũrĩa ũrĩ ndũgakamatwo. No na Acha, wakamatwo nĩ ndingiuga. ngũka gũkũruta. Ndingiuga kũrĩa ndĩ. Ah, birds, nĩ ndona. No, rĩtwa rĩaku rĩanjĩtie na J, tiguo ndigekĩre kũru. Ĩ, nĩ rĩu. Aya, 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 aya. Kamje cio nayo ũkĩmĩcoti nĩ ciaingĩra nĩ ũraciona? Ah, ndagĩka ĩmwe. Ndona thengio mũno. Nĩwona nĩ ndarugĩra wĩra ona gũkĩra ũguo mwarugĩirwo. Eh, Ngai akũrathime na gwĩke. Koguo nani no ngwĩta na ndĩheane nduthi. Nona rĩu ndamahũra ciothe nginya cia mobilization ya arĩa wakĩrĩ nao Saturday. We nĩwoneka mbarĩ ya ngia nĩ ĩgũcereire wega. Eh, ndatindĩkĩrwo nĩ koge wa Finsco. Thank you so much, eh. I'm really humble. Thank you, mama. Na rĩu tuona nyamũ ĩyo yaku nĩ tũgũgũbanga. Ningĩ makĩaga gũkĩnengera makiuge reke tuone kana Doni nĩ akĩandĩkĩte nĩ egũkĩnjoera yakwa tondũ nĩ ciakiumĩte rĩ. Ta mwĩra matũgĩre. Ĩ nĩ ndĩrona nĩ aranjĩra nĩ aracugurikĩra ũhoro ũcio. Thank you so much. Na rĩu identity yaku nĩ ngũmĩiga ĩ confidential. Worry not. Thank you. I'm so humble. You under safe hands. Na nĩ twendete kameme mũno. Thank you mũno. Thank you. Rĩu we nĩ ngũkũiga wĩ safe. Niĩ maka ũkĩngĩra o haha ngiuge no ũrĩa ngĩrirwo rĩu ngũkiuga atĩa na nĩ andũ aitũ nĩ makĩonire warĩ mwarĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũrakiuga mũru ũrauga ũnengerwo macini tondũ nĩ wagĩthiĩte na ũkĩrĩrwo. Ithuĩ tũrauga tũneo macini tũrute wĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ mwerĩirwo. Ya, na nĩ mũnene warutire rĩ. Yes. Mũndũ ndagatũiye gĩthingo. Bas, I love that. Ĩra the Don aririkane nĩ nyũmba. Nĩ nyũmba na nĩ wa nyũmba itũ atige kwĩnjibanya atĩ ndaraigua. Ĩtigwo na nyũmba ĩciraga na kĩrĩa. Na wĩ nacio ciĩ mũciĩ. Itirĩ Imagine ũkabi. ciĩ mũciĩ. Itirĩ ũkabi na nĩ inyuĩ mũkũruta wĩra rĩu. Ũmenye rĩu ũngĩrĩ kũu ũkĩhĩtahĩta kwa affordable, ũcoke na macini ciaku cia car wash nĩ ũrathambia ngari na wĩna dry cleaner nĩ ũrathambĩria andũ nika. We are looking forward for a better country. Thank you my darling. I'm humbled. Ũthomete nginya kũ tondũ nĩ ũraikia gĩthũngũ wega mũno ũka ngakwenda makĩria? Ah, ndakinyĩra form 4. I got a B minus. B minus? Yeah, mbeca ikĩaga. Oh, sweetie maũi. No wende gũcoka cukuru? No nyende. Rĩu rĩ, to tũgĩbange tũkĩone wendaga gwĩka kothi ĩrĩkũ? Ah, ndingĩthũra gwĩka kĩrĩa teaching kana ũmemerekia. O journalism kana education teaching? Yeah. Warĩ na B minus, wĩna maratathi maku mothe? Ĩ mothe. Nĩ tũgũbanga, nĩ tũgũbanga. Thank you. Rĩu tondũ nĩ na namba yaku tũgwĩka 1 2 3 bata ndũgatũconore tondũ tũrathiĩ ũguo tũkanyitĩrĩra andũ magathiĩ magatũikia mũtaro meni tũkaigua tũgwĩte. Ndingĩtĩkĩra ũngĩona mũndũ agĩthiĩ nginya kũndũ ta kũu ũguo kũ-risk gwetha maica ta maya ũguo ma kũgũtha mahiga rĩ. Oi, ĩ na kũrĩa kũhara kũnyua soda. Ya, na he kana kanyu ge thutha ũrathomithia rĩ, so. Oi, aciari aku matirĩ kuo? No mekuo. Ũgati, nĩwe breadwinner? No rĩu gũgagĩkorwo nĩwe ũkĩroretwo igũrũ mũno. Oi, nĩ ũhikanĩtie? 3027? Bado, bado njambĩte gũthomithia kana gaitũ. Oi ma oi, ndũkamake ona rũ njambire gũthomithia ciana ciao. Ya, No ũkagĩa twaku na tũthome tũtuĩke wa kĩrumba. Ndĩragathomithagĩria kũrĩa Mĩcuki Technical. Rĩu nĩ hingo kararĩkirie. Eke tuone ũrĩa tũngĩbanga. Rĩu gekũ, gekũ kau? E gĩcagi. Araruthomire kothi ĩrĩkũ? Electronics. Ena gĩbandĩ? Yeah, arekire diploma ya electronics. Ena good conduct? Everything, everything. Ena good conduct? Ena good conduct. Rĩu ũcio nĩwe ũkũnengera ndĩmũcokie kũrĩa kwa Ndama tũ replace ũcio. No no nginya ndĩmũthũrime. Ngũthi nginya kwanyu rĩu ndikwenda mũndũ ũgũka gũtũrehera gĩconoko. You are most welcome. Koguo rĩu akorwo na paperwork ciake tũthi nginya kwanyu. Akorwo na good conduct na tũmaũndũ tũngĩ tũngĩ ngũthũrima ũguo nĩgetha tuone kana nĩ tũkũ replace mũitũ wĩ hau ũratũgerire ngero. Tũtiragũagũa. Hatirĩ na mbara. Ĩni we ũtindĩke macini-inĩ ũcio tũkuoere tondũ nĩwe ũgĩthomithĩtie. Thank you. Rĩu kuma hau to ũgĩethe kaminji kairĩtu no ũkĩre ona kairĩtu. Gatiagĩte reke ndĩkageithie. Geta, ah, uhuhu, rĩ, Jesus. Getagwo atĩa? Getagwo Kajoy. Kajoy nĩ kanyuaga njohi gatigakorwo getereire macini yũke mũnyue? Aca. Ĩ. Nĩ ka praise and worship. Haiya, gathiaga kanitha kũ? Kajoy? Tũthiaga nake kanitha wa Redeemed Gospel o gũkũ Kũu Ngũkwĩrĩ. kwanyu, kũu kwanyu. Amen. No kona tũu twa kanitha nĩ tũthiaga tũgathũka ũgaikara wĩ ritho. Gekaga atĩa Kajoy? Karutaga wĩra kambuni-inĩ ya njuĩrĩ. Oh, beauty, nice. Eh. Alright. Rĩu nĩ wakĩkerire kĩũndũ kĩrĩa mwacemanirie nĩgetha kamenye hinya wa arũme kũrĩa ũthiragĩra. No gũthekera athekereire. Oh, nĩ gagũthekereire ko nĩ ka one term. Kana ko gatiendaga siasa. Ndĩrona ni ndiendaga siasa niĩ ndiendaga kũmenya. Ona ithuĩ tũtimĩendete. Nĩ gwĩkora. No kũnyitĩrĩra bũrũri mwena ũyũ ũngĩ. Thank you. Ũgeithie Kajoy mũno. Thank you. Rĩu twakuoera ũcio na githĩ ndũgũkĩhota gũbanga wĩra mũkĩndu. Ũgeta ka mbere baby T, baby T, baby T. Mwarĩ wa Rũnja. Nĩguo ũguo. Nĩ ngatho ndakena mũno. God bless you so much coka wĩra-inĩ. Asante. And we love you so much. Geithia ciothe me kũu mjĩ-inĩ ũmere no tũkaumĩra. Nĩ ngũmageithia mũno. Thank you so much. I'm humbled. Wow. Arĩka o wega. Twarĩkie na Kajoy. Arĩkia na Kajoy. Mwarĩkĩria wega. Nyota waku wa mũcene nĩ ũtũteithagia mũno. Teithagia gĩceceni mũno. Waigua switi. No ũkĩenda gũkĩmenya gũtigatuĩke atĩ nĩ ndĩratohoka. Ĩĩ. Rĩu hũrĩtwo mbara ya gĩcĩcĩ ng'ana niĩ nĩ wĩra nĩ ũkwĩrwo nderwo niĩ ona ndiuma na ndeto icio niĩ ona ndimenyaga cia cai. Niĩ njithĩragia cia ndagĩtarĩ njorua ya kothi part 2 rũciũ gaceri na kũina haha DJ ekuo Nĩguo switi. na nyĩrĩ switi. Ona harĩa hangenia nĩ rĩrĩ ekugĩte ndigũkwĩra harĩa ndĩ. Ngauga, rĩu switi rĩ ndĩ haha affordable housing. Nĩ njega tondũ ciĩ kũndũ guothe. Arĩa angĩ athiĩ. Aca tũtingĩtĩkĩra no nginya Tũtingĩtĩkĩra. tũmũgitĩre. No wega arĩa magĩbangaga project ta ici magakĩreka andũ acio magakĩona kĩrĩa merĩrwo. Makona wega ĩni. Kana ũkuga atĩa baba witũ? Nĩguo ingiuga na njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ona gũtikĩrĩ na maũndũ macio maingĩ ma inegene rĩ nĩ makiuma handũ ha gũtuĩka mahana ta mamba kũbangwo atĩ nĩ twarĩkia haha Nĩ mbica manengerwo. thiĩ mweterere na mũndũ harĩa ekũhũragĩrwo Ĩni. kĩu ekũhũragĩrwo nakĩo rĩ nĩ arekwo ume Tondũ korwo nĩ mũtĩ wagũaga na githĩ matingĩakĩgũĩrĩirwo nĩ mũtĩ. Ĩni. Rĩu no twakĩmenya o kaũndũ kangĩ oho. Ũtaroĩ. Twamenya atĩ andũ arĩa aingĩ marakorwo magĩthũngũyanio gũcokanĩrĩrio kũndũ ta kũu nĩ arĩa marakorwo marutĩtwo mawĩra-inĩ macio ma kũrĩa kwa affordable ndũĩ nĩ ũgũkĩrwo waga gũka nĩ ũgũkĩeherio. Nĩ ũkweherio, right. Nĩ ũkweherio. Oh, yeah, yeah, Hau yeah. no twataũkwo no kaũndũ. Thĩna nĩ mũru. Ona he ũngĩ ũrauga atĩ maraheagwo atĩ imagine mkiwa group of 140 members CBD mpewe tent and chairs za watu 100. No mwĩ andũ 140. Mweo itĩ 10. Ĩ, mũkaheo itĩ 100 no mũrĩ andũ 140. To mũgĩikaragĩrĩre o mũndũ gĩake. Wega no mũgĩkomborithio by the way mũkĩige ĩ tondũ gĩtĩ nĩ ciringi 10. Thĩna nĩ rĩrĩ Nĩ andũ andũ acio nĩ acio andũ aingĩ. 40 rĩ Ĩ. matirĩ 140. handũ hamwe. Yeah. Ĩ. Ũmwe nĩ wa macinarĩ. Ũmwe nĩ wa karaũ. Ũrĩa ũngĩ nĩ wa kagoci ũguo ũguo. Na nĩ mwaheo tent ya andũ 100. Niĩ ndĩreciria ona wega nĩ uchumi wagĩrĩre. Yes. Andũ mahote kwĩigĩra Kũruta kũruta wĩra. wĩra. Ĩni. Uchumi Ũndũ ũmwe, ũngĩthondekwo ũndũ nĩ president. Sako ciũkĩre Yes. nyamũ icio cia Macani marĩhwo wega. marĩhwo wega wĩra ũcoke. Mbeca ta icio mararĩhwo maruta wĩra itige gũcererwo. Yes. Na ene kandarathi arĩa othe kwĩna pending bill makorwo magĩcotwo Ĩĩ. kwĩna ciringi ĩrathiũrũrũka Pending bills economy-inĩ. irĩhwo. Ĩĩ, nĩ tũgũkĩhota Kũgĩa na kũgũra ciringi tenti. irathiĩ. Yes. Rĩu nĩ makũhota kwĩrutĩra witũ tondũ ta ithuĩ tũtirĩ mbarĩ ya hehe. Ĩhe, tũtirenda kũheo nĩ tũkũhota kwĩyethera na tũgũre tenti icio. He mũndũ ũrauga Evelyn Kabuti arauga nyota ya mũcene reloaded. Yani ndamũhũngĩra mama mama coka moje. No nginya tũgĩtie ĩyo. Ĩyo ndoni ndĩramũnyita machati kaba arute ciake. Ĩĩ no nginya nengere ĩyo ya macini ya nguo na ya kawoci tondũ nĩwe ũĩ kũu kana njoere kũu kũrĩa cirĩ. Ĩĩ, akĩũĩ ona akĩrĩ o macirehete. Nĩo marĩ marima rĩu kũu nĩ ndamuonire akenete mũno. Anyway, no twaigua wega. Tuliahidiwa 2K tutatumiwa na hatukutumiwa. Wacha kwanza tudiri na huyu mwenye akona Kajoi. Diru na huyo na mimi diru na huyu wa mashini. Oh my. Njogu, tũgĩthiĩ tũrehere mohoro reka ciaku nawe no wenda mũhaĩ tondũ wa rĩrĩ ĩna 48 ndagĩka 12 nĩ gũkorwo waithĩrania. Gĩti niĩ ndĩroka. Nĩkĩo Na ndarigwo. Ta tũhe cia AMG Realtors icio nĩ ũgũtũhete. Ĩĩ, cia AMG Realtors. Realtors. Yes. Ũgũtũhete? Ĩĩ, no ndĩmũcokerere rĩngĩ. AMG Realtors nĩ makũreheire na Nyuki Horizon project prime mũno, ndagĩka 25 tu kuma na Nyuki town, na ĩng'ethanĩre na Olpajeta Conservancy. Thogora nĩ mũhũre ithanwa kũhonokia ngiri 35, kuma 349,000 ũragũra 314, na broti nĩ ya 50 by 100 wagũra cash. Wona warĩkia kũrĩha, taitũ ĩrauma na 60 days. Wĩhĩke tondũ ofa ĩno ĩgathira tarĩki 15 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria na kũbook site visit, andĩka kiugo na Nyuki ũtũme kũrĩ 40299. Kiugo na Nyuki ũtũme kũrĩ 40299. AMG Realtors. No stories, just titles.